Riria President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua maguikara thi gwetha ndundu ya minista, Kibarua kinene kironekana gigukorwo ari ni kuiganania ratiri iria iri na urito wa maundu ngurani miena yeri. Umwe wamo ni kurorania mari na uhoti wa kumuteithiriria kuhingia maundu maria eraniire manifesto-ini yake na gukorwo aria marugamire nake ihuhokano-ini cia kiuteti nginyagia githurano-ini kinene mari na matanya maiguru gukorwo ndundu-ini ino gugatiga president ari haceke gucagurania agiriru muno. Aingi ao aria mamwetereire aria ithuĩ tũĩ ateti na tũĩ ateti magana maingĩ aria metereire, angi ni matiganire na ite iria methaga, angi ni matigite ona kurugama makoiga mundu ta Kithure Kindiki ni moida arugamire giti ona kimwe, kuri angi mararugamite marerwo matige. Agikorwo akumahe mawira ni tondu wa ukorwo makimuma thutha, then dakahota ku achieve tondu aingi wa andu aria maramumaga thutha, some of them they are not technocrats. Na right now bururi uyu witu haria tukinyite ateti twina ingi muno tutirabatara kuongerera. Magithondeka thirikari ya Jubilee mwaka wa 2013, President Ruto na President Uhuru Kenyatta marongoreirie na kwamũra andu aria mari na utaramu wa maundu matiganite ithenya-ini ria ateti ta uria kwamenyeretwo hau gabere, ona gutuika ni macokire magicenjia na gukuruhania ateti thirikari-ini yao, na kuri na kiuria gia kana Ruto akuhe urito ataramu kana ateti. No nginya ingitukanio ningi agigithie nja oe andu aria othe agathura matari ateti amaheite, agikorwo gwati ni uria wari na muthamaki wa bururi Uhuru wa Kenyatta 2013 to 2017. Kogwa korwo ni uhoro wa kurehe technocrats in government, it is very very critical. Na ihinda-ini riri ti ihinda ria guthaka na bururi. Agika kabini ciake, Ruto ni eraniire gukorwo na gicunji kia 50% kia ndundu yake ari ni atumia, na ombeũ njithi no maranyotera kuheo gicunji kiega thirikari-ini ya Ruto, na ataramu wa maundu ma kiuteti mamurikithitie ndurumeni ciao kuona uria Dr. Ruto aguthaka karata gaka hatari na kuna kiraniro giake. The president make sure nake are the right women, not just women because they are women. We don't want a government whereby ariragwo atena andu agu catwalk. Tukwenda andu mena capacity. Gitaro kia Mount Kenya na Rift Valley ni cianyitire itemi rinene hari uhotani wa Ruto githurano-ini kinene, na ni kureciririo ati itaro ici ciahota gubatara gucokerio guoko na njira ya gukorwo na minista aingi maumite guku, no ningi gukorwo na ndundu ya minista iracoro uthiu wa gibururi no undu ungi Ruto araigirira gabiru-ini. Uria tutoi nyumba itu ri ni kana deputy president Rigathi Gachagua akinegotiate giti giake kia deputy president, tutio kana ne negotiate na ite ingi, tutio ni kuona tukuona hari watho utumagirwo. Koguo ndungiukira muthenya umwe wicirie ati andu a Rift Valley nio magukoma mari PS peke yake, gutingigithio uguo. No nginya ukorwo wina na balancing ya the regions uria ciana. Thirikari-ini ya Jubilee ya mwaka wa 2013 wa minista monekanire kwamũrwo na njira igananĩire kuma mwena wa Uhuru na wa Ruto, ona gutuika ngũrani cia atongoria ya eri cia kiũteti iria ciacokire kwĩyumĩria na ciarĩ na gĩthomo kinene kĩgiĩ ũteti wa gũbanga thirikari, na kana hihi Ruto ni akuhũthĩra gĩthomo kĩu na njĩra ngũrani no ũndũ ũngĩ ũrarorwo. Makigaya nyama maririkanage ona kigayagirwo bururi wothe kahiga kwire igikimo, muririkane moimite gikuyu-ini, muririkane nyumba yanyu ire ramuheire kura na nyumba na wendo muingi muno ndinamuhe igacaya. Maga kuikara thi merane ABCD ati o niguo tuguikara no hakarehe ngaiga, no makarwa maikare thi na matikareke tumenye ura marerana. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gojiri.